Murega Tũrĩega. murega rĩngĩ Yeah. ndarũgama haha niĩ njĩtagwo Jackson Mwanĩki ndĩrĩ o mũmemerekia nake ũyũ ũkomete haha nĩ my brother tũretanaga bro na nĩngũthoma tribute ĩrĩa ndĩramwandĩkĩire. Nĩ hinya gwĩtĩkia nĩ wathiĩ ndirerĩgĩrĩire nĩ ũgũthiĩ na ihenya ũguo brother, narĩ korwo nĩ ũretereire nguone rĩa mũthia narĩ tũkĩaranĩrie ciugo igĩrĩ. Nĩma gĩkuũ gĩtirĩ tha kuona wandiga na maithori na kĩeha na ithenya rĩtangĩihũrio nĩ mũndũ o wothe, narĩ korwo wokĩra ngwĩre ũrĩa tũreranaga ũrĩa tũgaikara wega na tũthereme tũtheke ũrĩa tũrathekaga hamwe, narĩ korwo he mũndũ wanjiguithia atĩ nĩma tũtikonana rĩngĩ ndakũhũrĩra thimũ ndũkanjoera rĩngĩ. Tũtikanegenania ũrĩa tũranegenanagia nĩ ũndũ wa gũkiranĩra rĩu wangirĩra kaimana ona ũtanjugĩire ũhoro gũtindania nawe gũikarania na gũkũhingũkĩra ngoro ũrarĩ ũndũ ndĩratĩĩte, narĩ korwo nĩ ũraheire ihinda rĩngĩ rĩa gũikarania nawe na mũthenya ũrĩa ndaumire gwaku ciarĩ thaa thita cia ũtukũ o ũkĩnjĩraga tũikarange gũtirĩ kũratuka, korwo nĩ ndoĩ ndingĩinũkire tondũ nĩ mũthenya ũrĩa ngũtũra ndirikanaga mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndaririkana ũrĩa ndakũririe rĩrĩa ndarĩkia kothi ya ũmemerekia ngenyitĩrĩra kũ ũkĩnjĩra ndikamake tondũ nĩ wonete ũhoti wakwa wa gũtũkia amemerekia arĩa me ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ ta mũndũ ta Ken wa kũraya, na tondũ ndũnahe ihinda rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku ndakwĩrĩra ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria gĩkono gĩaku no gĩkaiganĩra, narĩ korwo wathiĩ handũ ingĩtũma marũa ngũtũmĩre maya, na tondũ ndũngĩhota kũnyita ũthome nĩkĩo ndagũthomera hurũka ũhoro gĩtaũ my brother, na tondũ ndikona kanya kangĩ ga kũmemerekia kana rĩngĩ ndakanyona ngĩmemerekia nĩ wega nĩamenya nĩ arathikĩrĩria, nĩ wega ngĩmemerekie o ũrĩa ngĩrendire na ũrĩa ngĩrendire kũnyona. Magana na magana ma aikari kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ magwĩkinyĩtie itũra-inĩ rĩa Ngiri magũka kugĩra ũhoro mwanake marendete, mwanake maratĩĩte, nĩ mwanake ũrendetwo nĩ itũra Simon Gĩtaũ. Nĩ magwĩkinyĩtie na njĩra nene mwaria thutha wa mwaria makĩgana na makiuga Gĩtaũ ũrĩa ararĩ mũndũ mwathĩki na ararĩ njamba na nĩ morwo nĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga tiga kuga Gĩtaũ ũhurũke ũhoro na wakinya kinya ngeithi ciakwa hurũka ũhoro my brother, na handũ-inĩ ha ceceni ya Jam TV kuma itũra-inĩ rĩa Ngirima gĩcigo-inĩ mbunge. Thank you Jack. Ndaugaga tribute nĩ ciandĩkagwo na Gĩkũyũ tondũ ciothe njiguaga na Gĩthũngũ, na arĩa matoĩ Gĩthũngũ mandĩkagwo na Gĩthũngũ, koguo nĩ wega rĩmwe tũgathondekagĩrwo na Gĩkũyũ nĩgetha tũgacirũmĩrĩra.